Nĩ ngatho mwĩroreri oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũcagũra gũtambũra na gũikaranagia na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩtwĩkĩra ũgaikarania na ithuĩ. Rĩu nĩ mweri wa gatatũ ũthiĩte gũtirũka na wendo nĩ mũingĩ mũno ũkoretwo ũgĩtuonia nĩ amu gũkũ nĩ kuo mũciĩ na gaka ti karĩa mwarumagĩrwo. Reke tũthiĩ na mbere na nyambe ndambũre njamba ingĩ iria ithiĩte na mbere gũnyitanĩra na ithuĩ. Bernard Ngiri, gacokie ngatho Ambitious Alice, Paroma Dinaija, Queen nĩ ngatho mũno, na Njoroge wa Boy, Stephen Karaja, Samuel Kigamba wa Mbugu, Jogu wa Rose nĩ ngatho mũno, Joe Njoroge hamwe sana gũkũ Olkalao na tũrĩ arathime na Mbura Kamau wa Zuku nĩ ngatho mũno kũrĩ Ngai na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũthuri wa Gakobia, thank you for keeping us informed nĩ ngatho mũno. Mark Kama, good morning Kameme ndani kabisa. Charles Wageshi, thank you. Peter Gatho, Dr. Gakuru hongera ni akorwa kiuma. Steven wa Mbugu ndani kabisa. Anthony Kimani, looking really good ni ngatho muno. Wilson Muiru, thank you so much ni ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Na rĩu nĩ ikereka rĩrĩa tũkoragwo twetereire mũno ukoragwo tukiharĩria na maũndũ maitũ tukamba kũiga thĩ na nigetha tũgie mwĩhoko nĩ amu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko na ngakĩhoka atĩ tũtikaraga haha na gũkorwo tũgĩka maũndũ matarĩ na kĩguni nĩ amu thĩinĩ wa mothe Ngai nĩ mwega na nĩ tũkoretwo twĩna ageni amwe maratũma nginya mũndũ aigue kũrĩra marĩa angĩ tũkarĩra arĩa angĩ tũgakena no thutha wa macio mothe tũkoragwo tũkĩhe mwĩhoko. Ngwĩraga wĩ mũndũ wa bata rĩrĩa Musa atũmirwo nĩ Ngai rĩrĩa atũmirwo kwĩ Isiraeli rĩ athire rĩrĩa athire hau kahinga-inĩ kau kahĩaga karĩ na mwaki athire agĩtũmwo akĩũrio nĩ Ngai atĩrĩrĩ na rĩu tondũ nĩ wandũma gwĩ Firaũ rĩ ndakinya ngũmwĩra no wandũma akĩmwĩra thiĩ mwĩre nĩ niĩ na gĩthũngũ kugaga I am kana nĩ ũndũ Ngai nĩ amenyete atĩrĩrĩ ekũmwĩkĩra hinya nĩgetha athi kwĩra Musa Faraũ nĩ no ekũmwĩtĩkĩra nĩ amu Ngai nĩ atũhete hinya na nĩkĩo tũthiaga na mbere na kuga uga wĩ mũrathime niĩ ndĩ mũrathime niĩ ndĩ mũtongu niĩ ndĩ tiga kugaga ndĩ na mathĩna ndĩ mũrwaru niĩ ndĩ mũhonu na nĩgetha maũndũ magathiĩ na mbere na kwagĩrĩra na itanathiĩ na mbere na kũhunjia haleluya. Twambe tũcemanie na mũgeni witũ wa ũmũthĩ etagwo Lilian Nyambura. Lilian Nyambura nĩ kairĩtu na nĩ agereire maũndũ maritũ mũno. Thaa ici tũraria nawe ena ciuma nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na akorirwo akĩgũthwo nĩ bomu mwena ũrĩa wa Gĩkomba no nĩ egũkorwo agĩtwĩra maũndũ macio mothe ndarĩ akua ngoro no athiaga na mbere na nĩ kairĩtu gathaka mũno nĩ gegũtũhe mwĩhoko na nĩgetha gagĩtwĩre maũndũ marĩa karagĩthiĩ na mbere na kũgerera na kĩroto gĩake nĩ kĩrĩkũ. No mbere ndayareke twambe tũgeithanie na Kanyambu. Ũhoro wa rũcinĩ kũhana atĩa? Wĩ mwega mũno no ũragũthondekire gacuĩrĩ wega ũguo nĩ saruni waku nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka na gũkĩria tene ma na ũgakinya umire ku Makũyũ wakinya haha nĩ ngatho Ngai akũrathime. Rĩu rĩ ndũkĩrũgeithie mwĩroreri na kamera ĩyo ĩ mbere yaku mwĩre marĩtwa maku umĩte kũ ũikaraga kũ? Haya thengio mũno Wangeci nĩ kũnjĩta gũkũ na ndakorwo ngĩkinya njĩtagwo Lilian Nyambura wa Mũthoni na nyumĩte itũra rĩa Makũyũ. Umire Makũyũ kĩroko kĩa ũmũthĩ? Njumire Makũyũ thaa 10 na kĩ nyuma bara nyuma Gĩthũrai. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũgũkorwo ũkĩhe mũndũ mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko na hihi no twende kũmenya Lilian Nyambura nũ waciarirwo kwĩ mwana wa kaigana na kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Haya Lilian Nyambura wa Mũthoni aciarirwo itũra rĩa Makũyũ 1993 January na ngĩrererwo kũu ngĩingĩra natharĩ kũu ngĩthomera kũu na nĩ ni mũkũrũ thĩinĩ wa ciana 8 na ndathomeire kũu nginya 8 na ngiuma wega ndaumĩte na max 300 na ndiahotire gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa family ĩrĩa yaikarĩte. Baba wanyu na mamu wanyu metagwo atĩa? Nyina wao? Mami twetwo nyina wa Kangeni arĩa nĩguo mamũĩ kana nyina wa Lilian na marĩo Makũyũ. Ũngĩkora Nyambura nĩkĩ ũngĩririkana rĩrĩa wakũraga rĩrĩa warĩ kairĩtu kanini? Kĩrĩa ndendete kana? Nĩ ndendete gũtuĩka ndagĩtarĩ kana mũndũ wa mohoro. Nĩ ũririkanaga ũrĩa mokora ona gũtuĩka norori wĩ kairĩtu kanini mũno we nĩwe first born nĩkĩ ũririkanaga mwathiaga cukuru mwathire cukuru ũrĩkũ nĩkĩ wendete cukuru? Nĩ ndathire cukuru wĩtagwo wa Huho-inĩ ndambĩte ngathi cukuru wĩtagwo wa Mũkerenjũ ngiuma hau day 4 tũgĩthamĩra
gwa cucu itu kuria mami taumite na kuu niguo ndaingirire day 4 ngithomera cukuru wa Huho-ini nginya 8 mwathamire gwa cucu wanyu niki mathamite ni undu wa tumaundu twa kimucii uguo na tugithii mwena ucio wa kuu riu nikuo twaikaraga na twathi kuu ni twaikarangire gwa cucu kahinda kaigana ona tugithama tugithi kundu gwitagwo Ciumbu Buroti kuu nikuo riu ndireirwo kuu ndikuo warireirwo wathire cukuru nginya 8 wina miaka igana thaa ici ndina miaka 24 wikaire tu kanini muno na riu ri ukirikia 8 ndarikia 8 na ndarikia 8 ngiona riu maciari wakwa na athiaga kundu gwitagwo wi Murang'a Teachers College kunje gwitagwo kwa Ndanga ni kwarutaga wira ngiona ngiko thikũ ithatũ kana ciringi 300 maite ndangihota kundwara cukuru na ni twagianirie guo ngimwa ni nguthi cukuru akinja riu ni ndenda guthomithia no kuringana na uria njikarite ndingihota ni ndaikarire kuu mwaka ũmwe ũguo niki wekaga o twira twahandetirwo wira wa kuhura nguo ũguo ngathie ngicoka riu ngiona mũtũrĩ ũcio ni waritũ hareke nyumagare Nairobi njiguaga kwĩmbia nikuo ndaumagarire Nairobi wokaga ku riu ndokire Githurai kwa my auntie waruta wira wa kwendia matunda niwe riu wokire tukinyitana nake riu niwe wanyonagia riu wira no itokite Nairobi ndekuria uguo gicagi mwaka ucio ndeka kigeranio ni ndageire ndohire nda na ngigia kana kamwe ga kairitu ngiona riu maica mani marituhire muno tutegemeirio mami reke nyumagare ndaumagaririe ona ngitiga kana ngiumagara Nairobi mwene kana ndegukoya aca ndakoire ndagatigeirio my mom uria ngirwo ni mamu wanyu tugo ngirwo ni mundu ungi ndagatigire riu na my mom ungiamba agitikira ngiambata riu guku Nairobi riu nikuo ndokire wira wa biacara riu Nairobi niki mwekaga na riu my auntie endagia matunda ni auntie yaku wahurire kana nu wakwirire niwe wanjitire okite mucio uguo tucemanetie akinjita akinja riu no ukeitwo kuona ngina ukauta tumaira twa nyumba nduriaga uboco waku na ngigitikira hindi watigire kana ge kaigana ndagatigite na mwaka umwe na gatiga nyondo mwaka ndagatigithie nyondo mwaka na mieri 8 ngigatiga hindi ria wakoraga wikairitu kanini hindi yo wari primary ri wendete gugatuika kina weciragia atia ni ria ndakuraga kuringana na twareretwo na maria ndanagerera ndimani tondu mothe ndirakimona twana tu tungi tuothe tugikarero no ndiratwona no nda ndona muturire muritu ni ndaugite wa mbere ningi kaneneha ni ngenda guthoma na nge wira mwega kindu kia mbere ngamba kugura mamitu kindu gitagwo tiri mugunda gwake uguo niguo ndendete tondu mwikarite Buroti toikarite Buroti nona na ni Buroti ona na ti Buroti ina kuria ci iri nona riu uguo ni ndendete muno ndimugurire kindu kia mbere tiri mwageragira mathina matari atia twageragira mathina matari to rimwe ni tware ni ona mutu uyu wa Eruda na uria uru muno mboga cia mugunda kwa sare wa gathirikari kwaura matere na tukuria mboga cia mugunda nginya tondu mami riu ni ona riu na haifa rugi kia mboga ni nginya mboga citu gaciria na thukuma kuiringi Buroti mwene ni okire ringi ni aririe uru aria muraikarania na uringi mena hoti kumukira ringi ni mucinurirwo nginya kundu wangeci ni nginya ringi ndana hetuka he mutumia toikana nake ngihetuka design yake na thabuni ngiwiga nigetha nyonage wa gwithamba tondu ndiramenya mami ndari hota kuringana uria nginya toikarite ukoya nginya ugathi ukoya ina tikwenda ngera ngai njohere na riu ugiuka Nairobi riu ndoka Nairobi ndoka mawira mariku ndoka Nairobi ni twanjiri wira wa ndimwe ndaikahuraga nguo kwa riu ndiria kwa my auntie ngetirwo na riu kwendia riu matunda mau na ni ndamendangiria ngimendangia na mwaka-ini wa 2014 niguo tonanire na mwanake okou na tukianji guikarania ni twanjia guikarania uguo ni twanjiri guikarania no tutio turainoka nake mucio na mami ndamuwi twikwanji guikarania uguo ngiohanda hindi yo wi wa miaka 10 hindi yo ndina miaka 20 something na hindi yo no ndira hindi yo ni tondu itagite mwire kana kario kanio kanini ri ni ndirona tumawira tuingi tondu wa mbere na ndie gukunja moko asa ndirakorwo ndona mamitu ni araikariwo na tumaica twega na ciana citu oroko ndira mateithio uguo muno ri ndirona ni magarurire riu niguo ndohire nda ya gaka ya keri riu ni mwikarania riu ni ndaima gwa tata na riu na ndathi ndaikara kuria na ndona ona muthuri no arani provide uria ndirenda ndio muthuri ri niki areka nake ucio ruta wira wa kambuni cia icio ni kwathia wira wa icio riu ni ndiathire riu ndaikara muci na riu hau niguo ndohire niho ndoheire riu nda ndohanda riu na mia mundu ena hete nda kuniona kwina ndariri koguo no wanjagia riu gwibanga niguo riu ndathiri gwibanga ndina ihuria mieri 6 niguo ndamwirire ikomba nguo ciraithi na ndangararirie akinjira tondu hindi no matunda already ni riu ndirendia riu ndi nyumba riu ni ndatuika mutumia wa nyumba ndiraruta wira riu ndamwirire ni nguthie gikomba akinjira na tondu gikomba guthie atia ngimwa ndingiura muthenya akinjira ni sawa tutiakararanirie na niguo akinjiria ni ngugikuhe mbeca rucio karoka no ndathire gikomba kwi Friday no gwi wiki yo Friday takinyite ri ngahurira my mom ngamura tondu ni ndi muritu ri na Nairobi kuraikara guikaikagio bomu ri
niĩ ndigũthiĩ kũgũra nguo Nairobi. Mami nake akĩnjia ko ngĩkorwo wĩ mũkĩigua atĩ na tũrutagĩrwo nguo Nairobi tũkareherwo matigio Thĩka tondũ ndamwĩrĩte tũcemanie Thĩka. Endaga ũgĩrage Thĩka. Nĩ ndamwĩrĩte ndĩrenda gũthiĩ Thĩka. Akĩnjia no ũkorwo ume Nairobi ũke kũgũra nguo Thĩka na nĩkuo ciumaga. Nĩguo maĩ mamu anjĩrire akĩnjia nĩ sawa ũrĩa ũkona nĩ wega. Koguo ngĩma tũgacemani Sunday. Na ndanyitire mbeca Thursday ũtukũ. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo biacara ya kwendia nguo rĩ, wendaga kwendagĩria kũ? Ti kũgũria ndendagia, ndathiĩte kũgũra ciakwa cia mwana ũrĩa wenda. Rĩu nĩguo ndĩrenda. Rĩu akĩnjĩra rĩu okorwo watua nĩ tũgathiĩ rĩ nĩ sawa tũgathiĩ, ndamũria tũgathiĩ Sunday na ndathire Gĩkomba Friday. Akĩnjia nĩkĩo ũrarega gũthiĩ Nairobi. Ngĩmona ona bombo ĩrĩa ĩikaraigĩikagio niĩ ndĩrona ta ingĩthiĩ ngĩe mũtino ta ũcio. Koguo rĩu ndathire Friday ona Sunday rĩu mami etereire tũgathiĩ. Hau nĩho rĩu ndathire Gĩkomba. No ndathiĩ Gĩkomba kũringana na andũ okĩrĩte na gĩkeno kũgeithia arata ingĩ by ndagĩka 10 nĩ ndathiĩte kũndũ kũmwe kũraihu kũgeithia arata. Ũtanathiĩ Gĩkomba. Ndakinya Gĩthũrai ndaingĩrire bathi 3 ya kana nĩyo ndaingĩrire ngĩrwo nĩ makanga ndokuma rĩngĩ. Nĩ bagabaga. Na rĩrĩa ndakinyire harĩa town ndaigua ndathiĩ Gĩkomba ngĩigua mũndũ wanjĩta ngĩrigwo haiya njũĩkaine nginya Nairobi. Ngĩigua mũndũ wanjĩta nĩ bĩcite wa ĩrĩa ndaikara tondũ ndaikara kũndũ gwĩtwo Progressive Gĩthũrai. Nĩguo anjĩtire ngĩmwanũra ndirenda ngeithi ndamwĩrire nĩ kwega Gĩkomba nĩkũ akĩnyonereria. Na rĩrĩa ndathire nĩ ndathire ngĩona gũkũ nĩkuo Gĩkomba tondũ ndaigua nguo irendio raithi na ndona betũrũ yandĩkĩtwo cero koguo harĩa njĩrĩirwo nĩ ha. Nĩguo ndanjiri kũgũra. Nyitĩrĩro hau nĩgetha ngorwo ngĩarĩria mwĩroreri na ũrĩa wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thaa ici tũraria na Lilian Nyambura. Lilian Nyambura nĩ ũmwe wa arĩa mahonokire mũtino-inĩ wa bomu mwena wa Gĩkomba na nĩ aragĩtwĩra mũtũrĩre wake na nginya agĩkinyia hau na angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũmũria kĩndũ kĩothe ũngĩenda gũkorwo kĩmwĩra no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba icio ciĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũtambũrũkia wa mohoro Kameme TV Kenya Twitter, Kameme TV Kenya Facebook ona Wangishu wa Kariuki no tũkorwo tũkĩaranĩria na haha kũrung'aigĩrĩ tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhe mwĩhoko na nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ thĩna ũcio wĩna guo rĩ hena ũngĩ wĩna makĩria na hihi ũngĩkorwo nawe no ũhote gũteithia mũndũ ũngĩteithia mundu tondu twiragwo gutire mundu ngihota na gutire mundu muthini muno ati ndangihota ndari na gya kuheana na gutire mundu mutongu muno ati utangenda uteithio onoriku ni ngatho Lilian twatigirira ni wakinya petrol station na ndaje riu ndathi ku ndina ndari na ngiri cindikariganiro na 300 maraji ni ndathire na bagabaga ciakwa ngurite kiratathi giki kinene kia yeru no kiroko kuu gikundi ndaruta demosi o tura muhitumie hithagira ndaruta ciringi 200 ndatumira mito ciringi 800 ngamura ndathi Gĩkomba na tondu kuria nguo ni cia raithithia ngutigara ni ngukuriki ndacitumire thaigire wa ngeci kiroko na ngihurira mai fatha ngimwira kathimu ya mami ihoru akĩnjĩra mbeca icio cia hangire nginya nyamu ĩno ĩrĩribũka mami akĩhũrĩra thimũ riu naigua nĩ ndacitũma kiroko mami ararigwa atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ atumire mbeca na ndero nĩ itumire na ndathi kũrora message gutire riu ndathi kũrora Gĩkomba ndathire ngũrĩte iratathi niĩ nĩ kũrogota ngĩcagũra wa ngeci ngĩrĩkia harĩ na nduka yarĩ hau ngĩthi ngĩikara thĩ ngĩtia soda ndetia soda na keki igĩrĩ ngona ningĩ ya nguo ici cioetwo na nĩ ayangĩanga nĩcio njega ningĩ ngatiga soda ngacoka nguo-inĩ no harĩa ndagũrĩte tondũ ndathiĩte ha mũndũ ũmwe ngagũra ngĩmũhengere ngiri arute mbeca ciake koguo ndĩ harĩa nduka-inĩ nĩ ngũka kuoya change rĩu ndathire harĩa wagũrĩte ũkamba gatiga ngatiga hau na ngathi na indo rĩu ciakwa rĩu change no yo ndĩrĩũka kuoya ha gatagatĩ-inĩ ngĩnyua soda niho ndaiguire kwaribũka kĩndũ mũrurumo ndaigua mũrurumo ũcio ngĩrigwo nĩkĩ harĩa ndoimire tondũ nduka harĩa yarĩ na harĩa ndatigĩte change ti hanene ndathire na gukihorera na ngiona andu ni manjia kumira guka kurora niki kiarifuka no ndaigua andu makiuga ni wega guide na ngarigo to niki kwarifuka hindi o withika riu ni tukome riu ndaigua andu makome riu ni ndarigwo ndi muritu na ndai yaha na ndirahota gukoma riu twathire nie ngirugama haria stage ni na ndona ni gwaturia haha stage ni njetereire ri mwene wira ni athiete agatiga andu akwanirira riu ngifurania nguo niho ndaigua ndonire gatogo haria ndakinyite ngigua kwarifuka na riu ngikora thi waumire waiguire andu ni marauga ni ngeta haha handu haraihu kwarifuka no riu ngiona andu mathiete na kuu na ithuĩ rĩu tũrĩ o haha na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ riu haha ndĩragucania nguo haha mũndũ wa cenji ndĩrero ndokĩte ona ngona tarĩ kũheni marahe kũnyumĩrĩra rĩu nĩguo ndonire rĩu kĩndũ kĩarifuka ndaiguire kĩndũ kĩarifuka ngĩigua ndagwa thĩ ngĩhutia nda ngĩigua ikirĩte o hau ngĩhũra mami witũ akĩhũra thimũ ni ndagĩire na ngire mwathani hengere hinya wa kwaria na mami ndoire thimũ naguo kono hĩndĩ rĩu ndĩrona thakame akĩnjĩra we karĩ kĩmahe ndonatũma ngĩmũra niĩ ndakwĩra Gĩkomba no cio gĩkinya hau rĩu gũkinya hau rĩu niĩ ndekorire rĩu ndecokire rĩu kwĩmenya thutha wa mĩeri 3 thutha wa mĩeri 3 rĩu ndĩ ICU
kuma kuhurira mami kwari nake akaja nike kuhe ni ndamwirire ni ndakwira gikomba mami riu ndu ria ciriri ucio no anga agwa aringo ni ngari kana atindiruka ekate akirigo gikomba ngikora ucio ni ngari riu uguo niguo riu ndacokia riu kumenya thutha wa mieri 3 ndwemenyaga aca riu ndiacokire riu kumenya muthenya uria wokirire wa mbere thutha wa mieri iyo 3 ri wonire ndu ndonire makate-ini na ngiona andu a white niko ndonire riu guku niki andu akamata ko maitho kumbe riu mekirite kira handu niguo ndagitari ndonire heia kairetu ni kararia magioka makija kairetu ni unjui ngimwira aca no ni ria ndokirie ndanjiri gwita andu aria tuikara nao buroti niguo ndarire guku ti kuria wikaraga guku ni thibitari ngimuria ku Kenyatta ngimuri Kenyatta na ndire ndoka ndwari ndehirwo niki akija guku no arehirwo ni Red Cross na waguthitwo ni bomb na nitukurehera ndagitari ria wakwoire riu niguo ndetire ndagitari na makihura mai mam makimwira riu kairetu na muthuri ngimuri no na ukaga guku makija guku kwi muthuri tumia ukaga na muthuri ukaga no riu nderigite ngimwira ni sawa akija mutumia ucio tagwata to mundu ni akiandikago haria ngimwira akijira to Esther Muthoni ngimwira ucio ni mami akija riu ni ndiracoka form niguo ndagitari riu okire na mai mamu akirwo okay akija kaire tugo kwa kire kuo koragwo niguo ndamuriria ati na tondu ndari na nda ciana ciha akijira hiria ni woka guku ri ni wokire na nunikite kugundaunekire mahindi maya meri magacomoka riu koguo kuguru kuna uko gukuhi riu akija mahindaunikire maya na ni wahite hindi iyo wokirari ni werorire mwiri waku ni ndabire kuhutia nda na ngiuri ciana cia kindu kia mbere ngiro ciana mwana ndoriri mwana akijaria ni na ti mwana ni twana ni wokire guku na kindu kia mbere ukutwa ukinya twabire kuhura mbica ukioneka ina ciana igire na ni tugigutwara thiete na twikuruta ciana igire cingu haya ndukamage turathie na mbere na kwirorera na kuheo mwihoko na Lilia ni ukite ha nigetha gutuhe mwihoko we uraigua ati ukoretwo uhinyirikire kuri andu managerera maundu maritu muno na ni ngukorwo ngioya thimu na nigetha tukorwo tugithii na mbere na kuhe Lilia ni mwihoko okire ha nigetha gukumiriria no mundu umwe ni athiaga rimwe akaigua ni ahotwo muno no Ngai ni wa magegania tondu ndahana mundu thutha wa mieri 3 agiukira reke twambe tuoye thimu imwe kana igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tugicokereria hello Kameme TV. Kameme TV turaria nao. Ya dozo nikupiyo zideke nawe. Na wetina kawe era mada buje pole muno. Ndegwa story atore ni kumula hako de kasunku kinyozire. Omeri ni todo kaidare domia toye. Niguo. Amamo de gere idare. Ari na tumiko ano omeri ya kaine ka odomorigo ria kenadi na pena ko omeri ya kaine kumuladi ma. Niguo. Ni gatho ni amugitijerega ona batindia thayo na ni ngatho ni undu wa kwirorera Kameme TV reke tukorwo tukioya thimu ingi hello wangitiko hana atia gutire na uru Ebeneza ko hana atia ucio Ebeneza aigira riu ri Babele baba mukire ngethi cia muhunjio gwitwo Mbau ni ndagaithika muno na muthuri ungi gwitwo Gaconde mageithie mere ni ndagaithika na ni ndakena tuguthikiririe muno riu mutumia ucio gwitwo Nyamburari Nite mumirite mwire ati gutiri undu Ngai aremagwo niguo na undu wothe wikiambirie ni uri kirikiro niguo o Ngai ucio wamuhonokirie mutino-ini ucio wa bombri no uyo kumuturia amen na ciana ciake ni iguthi na mbere gukura na matikanage gia kuria matikanaga gia kuria tondu Ngai ni akumarora na ritho riatha niguo na ni akumatugiria handu iguru muno niguo na tondu ni magwire moko-ini ma Ngai ri Ngai aguthi na mbere amarigiriirie na atwanite hamwe nao na amarathimite niguo na wangeci Ngai akurathime muno amen niguo turehagira andu ta acio uguo magatuhe mwihoko ona ithui ni ngatho muno Ebeneza onawe ni ngatho ni kwiroragĩra ni thengiũ no gĩkĩrĩkia rĩ to uke ukinywe ikombe gĩocu nĩ ngũka thengiũ nĩ ngatho muno tindia thayo reke tuoye thimũ ĩngĩ ĩmwe hello we Wangeci we mwega nĩ kwega muno kũhana atĩa nĩ kwega biũ nĩ ũhoro wa mũciĩ nake nĩ bani wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru na we nĩ ũrĩte mũno we niĩ ũrutire ũru niĩ ndĩoho mbere o mĩtambo-inĩ nĩ ngatho mũno aria na kairĩtu gaka wambere reke niĩ kuge story yake niĩ ndĩrahutia mũno no ũndũ ũrĩa niĩ ndingĩũmĩrĩria Nyambura ndĩmwĩre ũndũ wothe wĩkĩkaga thĩ na ũguo ya Ngai wĩkĩkaga Ngai ena gĩtũmi kĩaguo nĩguo tondu riu thaa ici uguo Nyambura arĩ National TV akĩrĩrie mamirioni ma andũ
na kũmereria andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Taria na Nyambura nĩ arakũigua, taria nake haha ona nĩ gũtheka aratheka. Nyambura wĩ mwega? Kwega mũno Sami. Niĩ ũndũ ũrĩa niĩ ngũkwĩra ndũkanamake nĩ ũndũ wothe, tondũ Ngai ekaga ũndũ hena gĩtũmi. Niĩ ngũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ o Ngai ũrĩa wakũhonokirie tondũ nĩ tuonire kũrĩ andũ aingĩ mũno makire, no wee wĩ rai katwana twaku nĩ tũkuonaga na andũ anyu nĩ makuonaga, no nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makire atĩ tondũ Ngai akũhonokirie harĩ na gĩtũmi kĩnene mũno. Ũguo rĩ wĩra we ũriganĩrwo nĩ macio mothe mahĩtũkire, Ngai ũrĩa arĩ muoyo nĩ agũgũteithia mũtũrĩre waku wothe, na kĩrĩa ũrĩhoyaga Ngai nĩ arĩkũheaga, na wona watũkaĩra Ngai agatũhutia tũgagũteithia na ũgakorwo wĩ ũira kũrĩ andũ aingĩ. Wangeci witũ rĩu no ageithio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Grace wa Samtech ũcio atũraga mĩtambo-inĩ ya nĩ tũkwaranĩria we? Tũkwaranĩria mũgeithie. Gatuoe thimũ ĩmwe ya mũico. Hello Wangeci. Ũyũ nĩ Gĩthukua kana MC Chonjo kuma Bomboruru Mombasa. MC Chonjo Mombasa, mwambaje? Huku kwema sana, tunashukuru Mungu. Asante sana. Rĩu urenda gũtwĩra atĩa? Mũirĩtu ũcio eyũmĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani. Ũhoro ũcio no anjuica mũno. Ngai witũ amwĩke maũndũ mwega, no mwĩre ndakamake. Amen. Ngai ũrĩa wamũtũririe muoyo ona ũmũthĩ nĩ egũthiĩ na mbere na kũmũtũria muoyo. Na nĩwe ũrĩmũtungatagĩra hĩndĩ ciothe. Nĩguo. Ũguo ikare thĩinĩ wa Mwathani na amenye Ngai na mũbango mwega nake. Nĩguo. Neyũmĩrĩrie mũno. Nĩguo nĩ ngatho mũno MC Chonjo. Ndũgĩtindie wega Mombasani. Thank you, asante. Asante. Nĩ ngatho nĩ arĩa tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na inyuĩ, na twĩna Lilian okire haha gũtũmĩrĩria. Lilian Nyambura kairĩtu kanini mũno na Ngai akendete mũno, nĩ agatharire muoyo wako, na nĩgetha tũkĩmenye maũndũ marĩa mathire na mbere na hihi kĩroto gĩake nĩ kĩrĩkũ tondũ akĩrĩ muoyo. Tũgũkinyĩte ha? Tũgũkinyĩte rĩu ha ciana. Rĩu ciana rĩu nĩ ndatarĩrio na ndagĩtarĩ rĩu nĩ oka na maĩ ma muoka, na ndagĩtarĩrio mathĩna marĩa ndĩ namo, ngĩrwo nĩ ndaunĩkĩte kũgũrũ gũkũ na nĩkĩo curĩtio, nĩ ndacurĩtio, na ngĩrwo kũgũrũ kũu gwaku karegirwo gwĩkĩrwo cuma to nginya kwarĩ kũhĩu mũno, na ngĩgĩtarĩrio rĩu gũkũ, na ngĩrwo rĩu nginyagia hau mĩeri 3 thiĩte maita 3 thieta gũthĩnjwo rĩu gũthambio na gũthĩnjwo kũrutwo cuma tondũ nyamũ ĩyo nĩ yaribũkĩte. Koguo rĩu marima rĩu ta maya ũrona gũkũ rĩu nĩ nyamũ ĩyo yenjekete rĩu ĩkanyenja na nĩ ĩingĩrĩte nginya nda. Koguo rĩu nginya nda nĩ ndĩire mata ici rĩu cia kũrugĩra, tondũ nĩ nderagwo tũcuma tũu twaingĩra kamwe kahutĩti mwana agaita tombo kahĩnda yakwa, na kau kangĩ gakahutia rĩu mara makana magaitĩka gwakwa. Koguo korwo ndiarĩ na nda ĩyo nĩ niĩ ngĩoragĩte. Rĩu yahutirie rĩu ciana, rĩu tondũ cuma icio nĩ ciaingĩrĩte, tondũ njiguaga nĩ ĩrĩ tũnyamũ tũingĩ rĩu twaribũka. Rĩu nĩguo makĩndamĩrĩirie gũkĩmera gĩkorwo ndĩmwe hatirĩ ũndũ, no nĩ njĩragwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe nĩ okire akĩnjĩra ũrĩa watwarire kũrĩa emergency atĩ nĩ ndaugire ndirĩ ndĩranyitwo nĩ thamini ya gũkua. Ndagĩtarĩ rĩu ona ingĩarĩrire tondũ ndarĩra ruo rwakĩranga mera nĩ ngũkua, makanjĩra waugire ndũrĩ wanyitwo nĩ thamini ya gũkua, ndĩrakũnyita. Rĩu nĩ makĩndaithia makĩnjĩra na nĩ ndaringĩtwo na thutha haha spinal cord ĩrĩkĩire. Koguo tondũ ndekĩrwo ihiga ndakomete o ICU, koguo rĩu kĩronda kĩu gĩtiathambagio na gĩtiathondekagwo. Rĩu rĩrĩa ndathire kũgarũrwo kĩarĩ nginya na igunyũ, backbone harĩa ĩthirĩire, na nĩ ndahũthagĩra rĩu ndagĩtarĩ rĩu makĩnja no nginya ũthithie ta. Na nĩ maũndũ arĩ na thamiri ya gũkua, warĩtwo nginya nĩ igunyũ. Rĩu nĩ tondũ wa gũtũra ũkomete o nĩ ũndũ wa cuma ĩno ya kũgũrũ ndĩkainaine na matingĩgarũra, nĩgetha mahĩndĩ maya manyitane tondũ cuma nĩ yaremire gwĩkĩrĩka. Rĩu rĩrĩa ndathire ndatwario thieta ngĩtha no kĩronda kĩu kĩanduraga, ndathire thieta tondũ ndanjirire kũhingũka hakiri ngĩona nĩ ma ndĩ thibitarĩ. Ndathithie thieta ũguo nĩ ndathambirio, rĩu ndaikara ngathambio kĩroko na hwaĩ-inĩ thietai. Koguo rĩu makĩrwo andũ a mũciĩ mandehagĩre cukari, magũre cukari maige kũu, ngĩhakwo cukari ũcio rĩu ndekagĩrwo nuthu hwaĩ-inĩ, nuthu kiro ya kiro igekĩrwo maĩ kanini ũkanyitana ũgaitĩrĩrio atĩ rĩu igunyũ irĩ ya bacteria nĩ yambatagia kĩrĩa nyama na ihenya nĩ ũndũ wa ihĩndĩ rĩu kũhumbĩra. Na hwaĩ-inĩ ngĩikara rĩu ta wiki 3 magĩcenjerio makĩrwo ũkĩ wa icagi-inĩ wekeragwo cukari muthenya na hwaĩ-inĩ nuthu, koguo nĩ kiro. Na yani kĩronda kĩnjekete nĩ kĩhonagio nĩ cukari, nyama nĩ ciĩkoraga na ihenya, nĩ ciambataga na ihenya. Rĩu ngĩcenjerio ngĩrwo ũkĩ na matikagũre o wa bara-inĩ,
uyu wa guthi gwetha kumenya muine ya njuki miatu-ini riu uguo na riu ri muthuri eko riu ni ndero ndoirigite guka ndahura thimu kaigua na ndingagira na mami yuka akinjira kuringana uria monanie tondu riari ria mbere ndagutha uguo kikomba uria ararangi ngimura tiga nake ndo uria areka mutigire ngai ikoguo riu na riu ona angiokire kana agigukadia kona suguri asa ona dia kira ona ndamuoyaga mbica nguirie akagira sura hai karehe gibi tondu ndonire ndeciria horo wake riu ni ngwihirwo riu ni ndaikaria hau mieri 3 na wiki 1 ndatwarirwo riu wodi hindi iyo wikarite ku Nyambura ri weciragia atia riu ndeciragia riu ko riu ndi mucingikite maundu maya na maya ringi mutongu riu maundu ruta mau kana gakwa riu keha ngacoka riu ngera mwathani ndukanareke ndio ni ruo ruru ngacoka ngwire guku ta ndona nginya family ni ukahe ndaika 5 tu twaranirie coke unjoy riu ndaruta hau ndarutiro riu ku ngitwarwo wodi riu wodi niko ndathire ngiohiga ni mande wodi we no kuri ICU ndaikania room itagwo waiting room ya mundu tigeti matha koguo metagirira makona ndigeti matha makora nderio ho haya na ndaikaria room iyo ndi wike mieri iyo yote 3 itari mundu ndehagirwo na yangi ni maigito eri no ni ndiumire njigito na mundu koguo nginya ndariraga njiguturia ri na ritwarangi riu uguo riu agutinda ndorete uguo ngomete mokaga bagakora uri umuoyo ndiri umuoyo na mami ukakirwo guku tari woko gakora curtain cia green ukamenya kairetu kari umuoyo nake ndi hada ndajiri kwari makio kairetu wa mbere ni gatukenagia tondu nginya nikeyo magiriria riu uguo niguo ndatwarirwo wodi riu wodi niko ndathire wange cingiohiga guku ndikunde uga kwenyarara riu niko ndajiri kwenyarara kioro no hau kira handu no hau kigarurwo ni mbu tondu hindi namo maguru meranite ni hindi na kioro kiro ndaikiru ni ngomirio riu na ndari koguo thaa ciothe ndirakoma ndakomire mieri 7 ward nanda nginya ngiumira bed so ciengi ningi haha tondu ndirathi kioro hau koguo riu menye ironda riu na citirahona tondu nona no irarwara ni acidi uguo mathugumo ikirwara riu makiria riu ngena ni njihiro yo hau tondu ndirakihota guthi kuguru nginya ngigarwo ni ndagitari nginya ngamaruma ngera mwathani njohera nginya ndagitari mwana akiwa mwana umenye ndahite ni mwaki toko ni ahutitio riu mutwe riu ni niko ndaikarire ngiohiga hagikinya handu nginya ngia kunyua ndawa muthenya mwe ndaheirwo ndawa ni ndirikanite ngira mwathani riu mwathani nguhera guku gacoka ngu kabo ngihurukia ngiheo ndawa cia bacteria ndanyuire ndawa 40 utuku umwe capsules riu ara ruga ngeni mareta ndagitari riu nginya thiginite no kugamba ndiragamba ngitwarwo thieta niko ndathire guthondekera niguo riu mami muthenya mwe ngigwa na wheelchair ngikaririo wheelchair ndathire ngika mathabu ma balcony ino kuma handi ngorofa ya kana ingigwara ndingitumbukana ngue ma ngai ndonire ni andu a kurehe irio ngienda riu guikuruka riu riu ndagitari niguo riu ndendi mami agiuka akiuga Nyambura ino wathimetwo murimu wa mukingo kirehwo guku ni ucenjetie muno kimami tari murimu ni meciria wa mbere ngamba ngarigo biru ino ikariho nu gacoka ngekamba tondu mami nginya ni nani ni akinyira handu akinina nginya mweri umwe tokaga no ndaraga uka ni kumena ni ndireka background ya muci uri ha kuri kuhana riu ngena riu ngakuitonete ciana citu mwana witu ki kana gaka kabainge kuite mwana wakwa riu nginya ngira mami hindi kio kenake kinyata na ngimuona no riu hindi nderete mami Saturday uke tondu ria ndirona kanga akinye madi akinjithirie rio ni ndagitari wa meria nduri wanyitwo ni thamini koguo na thaa ici nduri ni magitikirie uka na mwana na tukiaria na magicoka riu hindi na riu ndajia riu mami oka ni ndirikana kwa ri thiguku ya 2015 riu ni twari thiguku mweri 25 mami niguo kire ya 2014 riu ni twari kimwaka mami oka akira ndagitari Nyambura mwana one ndagitari ringi mwira madi ni gukona ward round koguo riu no mami agiuka ikora ndagitari ra wanjoire mani admitirie ugo riu gukona failo yakwa kiuga ri mwana uri nyariria ni wa bene abaga kuririra agacoka akauria thibitari karehwo no na ni ariragira ciana ciao muno tondu na githabiro ndariria ni mbure ugaga no iyo riu koguo riria ni ndenda ndiracokire ndirariku na riria ni ngumwika counseling ugiuka ringi ndukumumenya na by mieri 3 ageci mami ndamenyaga tondu nginya ngiitikira gicoka riu ngiikarania riu na andu kuu by the way riu ni ndaikara ageci ukona ni thaa 7 ndera mwathani thaa 7 akinya uhengere toro tondu andu aya angi othe mokire kuona ndiri haya gukinya kindu okoni ni ta hwaini otaguo gicoka riu ngimenyera riu ngihana riu tari muci tondu ni ninete mwaka na mieri ngihana riu tari muci gwi kindu mweri wa 3 ndagitari ni okiria kiuga riu Lilian no ajeti kurikava na nigetha ucenji riu kiria yani riu ni uramenyerete guku thaa ciothe kuona andu makuo kuigua mbu ndagitari ni tugukuhe rutha ndahairo rutha by the way ngihuraga sister gakwa ni gathiete riu niko gateitha mwe mkaruta wira wa nyumba umoja gikahura thimu kindu kia mbere ambire kuraga gifuyu kugwa gikigwa mami ngikore mteja
ndahura mami riu niguo ndahurira muthuri ngwi wa hau githi ngimuhura ngimurata thiwire mami ni heiro rutha mami kiambere ambire kuri aheo rutha hana ate to ndireka mathabu mo ri hana ngimaru ndagita ni mami anjirire nyambe nyino njenjie ngeinuka no ndeke ngwire to ni ndainukie ndaikarie thiku ithatu itari ndona mundu wa kungira ni kwaga yani ngari mami he kanitha thia ya bishop witagwo Rumas Wanderi niwe watuheire ngari ya kungira na ngikiheo nginya kahurucia ku no mundu ndagitari oli murata wakwo uguo ngeinuka no riu ndainuka niguo riu muturire wa thiku garuruka reke tuwe thimu igiri Nyambura na nigetha tukorwo tuthie na mbere reke tuwe thimu igiri tu hello ngasirie mogaro sino no muthi ni kwega muno gura kuhana atia okay na rugo kuma na theka ngeithiria mugeni cio witu etagwo Kanyambu ndageithika muno kwega muno ndathikiria story yake ndakigo haria kiumite niguo no yo ndaragithira mbere na kumbĩrĩria andũ nĩgetha mũndũ ndakemene niguo na mũndũ no nĩaragerera mathĩna rĩu nĩigua Nyambura marĩ maritũkĩra marĩa mũndũ aragerera niguo mũndũ nĩegũtuĩka kũgĩa na hinya no newe nĩ bado ona ndũngĩringithania na Nyambura igua ndaigua niguo nĩ ngatho mũno Ngura na ũgeithanie Thika na nĩegũgĩthiĩ kũraihu nake angĩkorwo nĩatoborete kũu rĩ nĩegũthiĩ kũraihu nĩ ũndũ wa Ngai nĩ mũrathime ũyũ oigirwo muoyo nĩ ũndũ wa magegania ma Ngai reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũnyita thimũ ĩngĩ hello Ngasi kwenda mwana witũ gũtirĩ na ũru mwana witũ kũhana atĩa gũtirĩ na ũru gũkũ Gĩthũngũri nĩ kwega mũno ũcio nĩ Ndisamu Karuse kana mwene Gĩthũngũri kũhana atĩa kũu kwa Gĩthũngũri gũkũ Gĩthũngũri nĩ kwega mũno aria na Kanyambura Nyambura kwerwo atĩa mwana witũ kwega biũ nĩ ndakena mũno ma nĩ gũkuona na kũigua wĩra waku na ndakena nĩ kũigua harĩa Ngai akũrutĩte ũngĩona Ngai agũkinyĩtie hau rĩ ndarĩkĩtie nawe ona thutha wa kũgera mathĩna-inĩ maingĩ rĩ ici no tũrakuona ũrĩa wĩna rigiri ũranginya ũrĩa ũragũtha thima irio nginya tũngĩoneka ta he handũ warĩ ũguo nĩguo Ngai ekaga nĩguo nĩ ndakena mũno mũtindie wega nĩguo mwene Gĩthũngũri wa Ngasi ndagĩtindie wega onawe thank you muno reke tukorwo tugithii na mbere in fact wena no githimairo we urahura nduri na wasiwasi no ni Ngai ukuhete uhoro cio na negugutwara kundu kuraihu muno Nyambura reke ngwire Ngai ndaiga mundu muoyo atari na gitumi na gitumi kia Ngai kuiga mundu muoyo ni kwigocithia tondu ngoma ndangigocithia tondu mwene muoyo ni Ngai riu ni wainuka riu ni ndainuka ndainoka naigua ndĩrĩ ona irima thutha nĩkĩo ngomaga koguo na wheelchair ona gũikaria njikaragira nĩ kairitu gaku kairitu nĩ ndakona na ndainũkire ndakinyire kĩndũ by the 3 cia ũtukũ rĩrĩa twakinyire andũ a Broti mami nderĩte mũndũ tondũ rĩrĩ mami onire atĩrĩrĩ nginya andũ arĩa aratakwa matiũkaga nginya hĩndĩ ĩmwe ndĩkinya ta ngori mami nĩguo ndĩ Nairobi ndaoka ngakora wĩna ageni rĩ katha ici anjĩrie ndũkananjũri kĩũria ta kĩu rĩngĩ wanyona ũkona mũthuri ũkona family ũkona andũ anyu ũkona arata ndũkananjũri kiugo no ũtũme ndĩgere ngero ngimana nĩ sawa icio nĩ ciakinya hau riu ndakinya muciĩ ndakorire ciana citu cinjetereire uguo riu nĩ ndireka mathabu harĩa ndĩrathi gũkoma tondũ nĩ ndireka mathabu ma nyũmba ĩrĩa tũikaraga tũgũkũhana atĩa na nona rĩu nginya ngiro ici no ndwaru tondũ nginya nĩ maciĩrĩ ngino kama nĩ kwa ciarĩ ona ciumanĩrĩire gũkoma bandage-inĩ mwana akwa rĩrĩa nyonire anjĩrire cũcũ erire cũcũ mami cũcũ huyu ni yule Nyambura anajua ndũkandware hau nĩ ngũgũrũka atĩ nĩ ngũmũrĩa koguo rĩu mami ndaingĩrio nyũmba tondũ nĩ ndoyanĩirwo ngĩtwarwo rĩrĩ riu nginya riu tugikaga ciana imwe cigakomaga thi na aya angĩ igũrũ na aya angĩ na ni ũrĩrĩ ũmwe tondũ ndingĩkoma na mũndũ ciana citũ nĩ ciathire thukuru cikĩrwo nĩ mwarimũ na arimũ magĩkĩigua ciana citũ ikĩrwo nĩ tũkũmũhengera wiki ĩmwe mwambe mũmenyane na Nyambura atĩ ũcio nĩ Nyambura ũrĩa wanyu mũroĩ na no wĩ ũyũ tondũ ona andũ acio rĩngĩ marakoma ndirĩ toro marakoma makona atĩ kaingĩ ũkĩra atĩ kũmarĩa nginya mũirĩtu arĩ form 1 atĩ nĩ ngũmũrĩa makerwo nĩwe Nyambura ũrĩa mũroĩ nĩ kũrwara nĩ makeirwo thantu ikana nao makimenya ukona irio ciugirwo gutiri urare tondu ringi ara ciringi nĩ ithire ku nĩ ithire nginya mwana atirwo mwemia mwira wikare hau thi nduka njuke mami akora ngeti-inĩ nĩ ndĩrendigira Nyambura sio ni mama yako rĩu ũguo nĩ twagĩthire ũguo tũkĩmenyerana rĩu tũinũka ndonire mũtũrĩre mũritũ tondũ wa mbere nyũmba ĩyo twaikaraga yarĩ na itanda ici na gĩtĩ kĩmwe gĩkĩrehwo nĩ ũndũ wa andũ magĩũka rĩu me ũrĩrĩ ũcio noguo ndĩrakoma ũrĩrĩ ũrĩa ũngĩ mattress ĩyo nĩ yahorokagĩra no ironda ici citiendaga ũguo tondũ ũguo irahorokia no ũguo ikũrwara
rĩngĩ nĩ ndotire nĩ nyitirwo nĩ toro rĩ harĩa ruo ruthirĩire ndanyitwo nĩ toro ndathuguma moko o kũu rĩrĩ ngakora ningĩ rĩu ngondwo kũruta ningĩ nĩ thĩna na mĩaida cia thibitarĩ no nĩ kũhura nĩ kũhura ngĩona rĩu maica maya nĩ maritũha no ndainũka kĩronda gĩkĩ gĩa thutha nderire Ngai Mwathani ndawa iria njega ndacitiga Kenyatta gũkũ gũtirĩ ndawa ngahũthĩra atĩ ya gũthambia kĩronda kana kĩ na ndikanyua koguo ũtuĩke ndagĩtarĩ na ndakwĩra ironda icio wangeci ndathambagia na maĩ macumbĩ magũrũ mau ũguo ũrona haiya makĩhona na nginya iki gĩa thutha ndaikaraga ndawa cia goro na ndakinya kũra ni nderie mami tigana nakĩo no kumbe mami ndakĩonete agorire ngĩmwe he mami Namia Kenyatta nĩ kũrĩ mafiriji rĩu koguo waigua rugarĩ nĩ mũrekagĩrĩrio heho na barafu ndamwĩra ndĩigua ta ngũkua nĩkĩ rugarĩ tondu irarakire kuraraka gutire fridge guku ngira mami yakija ndingĩhota gũkũhora manyambura na tigwĩtĩa niguo ndatire kabura thakwa kari 6 gokira akigura kanyoi racio ciothe ngigwa ndagĩa rĩera rĩu agĩũka akĩnja nyambura weti kũhona ũhetwo rũtha no ũrathire kwĩra kana kangĩ ke hau nja nyambura itwarahĩrwo rũtha ũkĩ akuire gũkũ ine mami rĩu nĩguo kĩrekora na nĩ ndutanirie gĩathu akiũria nyambura kaya mahana atĩ gĩkĩ nĩkĩ marahĩra nyinũkie kima misisi kwehonia tu ndakwa nĩ ciehonirie rĩu mũci nĩguo ndangire ngona rĩngĩ mami arenda gũthimwo mũgũnda rĩngĩ kũhanda rĩu gũtirĩ mũndũ wa kũndiga mami atiga hingĩra agathi mũgũnda aoka rĩu tũkaruga akandugira rĩu tũkarĩa rĩu ũguo nginya kinya nĩ hĩndĩ nderia mami ndokanere mami andũ nĩ nyumĩte rũtha oikonda nina Kenyatta mwaka na ndione mũndũ wa kũndora nowe na tigoke gũkũ gĩakĩnja rĩu tũkũmeka atĩa na by the way hĩndĩ mũndũ mũrata ũngĩ kũu mami okire ndimire ndĩmwĩrĩte kiugo athiria kwĩrĩ mami nĩ aragia akĩrwo nĩ aragia kũigua ũguo ngoro agĩcoka ngira Mwathani ndamohera ati ũrĩa mareka ũheage hinya wa kwaria nao na rĩrĩa Mwathani gũgoka mũgeni kana nĩ ũrĩkũ ũkahengere hinya wa kwaria ndikanamuoni maithori na ndikanamoni kana he handũ haratura koguo na mũndũ angĩ okire twaragia nginya andũ mathia makaiga ũcio nĩ mũrwaru ndeja ndũngĩugire ndĩ handũ rĩu toguo tũrari no nĩ ndĩramenya rĩu mathi nĩguo ruo rĩu rĩkũnjĩra nĩ hĩndĩ Lidia nĩ wokire kũhona atĩa ũkĩhona rĩu ũkĩhona biũ rĩu ndokire rĩu kũhona rĩu ndoka rĩu gũkũ ũguo mũciĩ nĩ ndakĩonaga arata rĩngĩ mũrata rĩngĩ akandehera kĩndũ matunda ũguo ngona arabu nginya kĩrĩa njugaga gĩatũmire hone ona ti atĩ ironda kũhona kana kĩ ndahonire wa mbere nĩ kuona andũ aitũ nĩ wangeci ndaiguire ciakira hau kuona rĩu ciana citũ na mami na baba ndaiguire rĩu ciakona na rĩu kuona mũrata tũkaragia tũkamba okorwo nĩ mũndũ twana tũma tũkũririkananie maũndũ ma gĩtene ndaigua rĩu ndaigana nĩ wahonire nĩkĩ wĩkaga rĩu thaa ici rĩu gũtirĩ ũndũ njĩkaga na rĩu njikaraga kũu mũciĩ tondũ rĩu wa mbere ta rĩu okorwo rĩu nĩ ta wĩra handũ rĩngĩ harĩa ona ingĩona wĩra ndingĩhota tondũ wa mbere ta rĩngĩ harĩa ndathi hatirĩ kĩoro ũngĩenda gwĩka atĩa ni thaa ici nĩ njuga wĩra wa nduka no ũguo ingĩenda na ni harĩ ingĩenda nduka njethe handũ yani nginya flat nginya kĩoro kĩ ũguo tondũ wa mbere rĩngĩ na mastairs nĩ rĩngĩ na bros tiakĩtwo atĩ cia andũ ta ithi ciakĩtwo cia mũndũ wothe koguo rĩngĩ maritũ ta mau nĩ ngeragĩra okorwo rĩu nĩ ta maũndũ ma ngari ta rĩu ngari kũingĩra Nissan no nginya ingĩhoya gĩtĩ kĩa mbere nĩ tondũ kũgũrũ gũkũ gũtiĩ kũnjaga ũguo ũrakona naguo gũkũ gũtiĩ kũnjũraga nĩ maumire mburoti kana mũrĩ mburoti rĩu nĩ twagĩcokire ngĩgĩa o rĩu toguo wanjita ngĩgĩa mũndũ wa mwendi wega na tũkĩona haitũ ha gũikara koguo rĩu ngumĩte haitũ na nĩ nyonaga rĩu nĩ hega handũ wa gwĩka atĩ gũkombora rĩu tũikaraga rĩu haitũ rĩu rĩ mũndũ angĩenda gũgũteithia angĩgũkinyĩra atĩa rĩu mũndũ angĩenda gũkũndeithia nĩ ngorwo na namba ya thimũ na nĩyo 0717 425 339 Ngai akũrathime Nyambura ũngĩũmĩrĩria mũndũ ũkwĩte ngoro ũmwĩre atĩa ingĩũmĩrĩria mũndũ ta rĩu mangĩcihe mũndũ rĩngĩ wagĩire thĩna toyo ona ndangiumĩra mbere wa andũ ona ndangĩenda kuonwo kwanza nĩ andũ mamũĩ ndangiumĩra nginya mbere ta ici cuma niĩ nginya Harambee gwitũ nĩ njĩtagwo na niĩ nginya macaka-inĩ rĩngĩ gũkwĩtwo mũthenya nĩ thiaga ngomĩrĩria andũ na ngakĩruta kĩrĩa Ngai andeithĩtie koguo niĩ ndikoragwo na guoya atĩ wa gũthiĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtigwo mũkĩaria ta rĩu ũguo angĩci twĩna ndĩ na cuma mũgwanja mwĩrĩ rĩu thaa ici hĩndĩ ya heho nĩ igandaga mũno ngatinda toro kuona ta ndakarĩte no ti kũrakara nĩ ũrĩa ndĩraigua rĩu mwĩrĩ ũhana ũguo koguo rĩu niĩ no nyende kwĩra mũndũ wanona ũndũ ũmenye Ngai agĩkũhonokia kwĩragwo Mũigai wa Njoroge araugire o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi wĩ mwega ta wĩ mũũru no meciria maku na ma Ngai hatirĩ hĩndĩ mangĩoyana nĩ kwĩ angĩ maigaga nĩ kũrogwo kwĩ angĩ maigaga atĩa maũndũ maingĩ nĩ maragio no matihũrithagia ngoro niĩ aca koguo no njĩre kwĩra mũndũ rĩngĩ nĩ ũndũ wagereire maũndũ rĩngĩ wanahĩtũkĩra ũkĩaga arata kana kĩ othe niĩ ngoro ndĩmuoheire gũtirĩ mũndũ ngũguanĩte na ngoro ĩno yakwa nĩ ngatho mũno Nyambura na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩina karwĩmbo karũ nĩ wĩ karwĩmbo karahaina nĩ wĩkĩte magega tũgũkorwo nĩ wĩkĩte